Kora, Warugara, Managa, guthii nginya Gitugi nginya kuria Chui. Inyo ni nyumura hutio ni barabara ino. Niguo karatigu. Na ni moye kuma 2017 hindira ndarugamite the independent candidate. Ko wari wendi wanyu ingetwikire mubunge 2017. Tondu hindi yo kwari na mundu wari na Jubilee. No mukimoima kura andu akiru yake anda mugithura mugo wa gicuki. Ngai wa moyo murathime. Ngai wa moyo arathime ciana cianyu. Atumia arathime athuri anyu. Athuri arathime atumia anyu. Murore mie gukumia. Amumenyere kuma kuri ndwari. Arathime makanitha manyu. Ona barabara ino yaku amirathime. Koguo nie ni njui wega uri hagona ki? Wega uri hagona ki? Na gutire hindi mungina makinganga na indi murame kingwa. Oguo mwanyo ni digitio mukihe kura 2017. Na mwarigia kuhe kura 2017 mutia nogirio ni mugo. 2022 mugethura nominations ya UDA. Na bado mukimera gethurano kinene. Elisho ciothe ndagweta guthii nginya ku Kianda ni ni ndabitie kura. Na biti uyu na ingiuga tondu ni mwahe gitio ngahakikisha barabara ino ituire yarimire mheshimiwa pilot imutia muwi agiuka ki launch barabara ino ikimurema ikirema mundu ucio gwathu macicio imutira mumenya mundu uri haria kiria-ini imutira mumenya agiuka kirehe CS guku CS wetagwo Macharia magiuka makigirira kahinga ikimarema na ingiuga tondu ni mwahe gitio muthurite maita matatu guhakikisha kamwira miaka yaku 5 ithirite ngamucokeria ngatho na barabara ino ndio kile ngadi kirega nimefanya vizuri kana murena tuthamie bara murena tumithamie tumitwarana kule karunye yabe yako huko inyo ni nyumo uga yabe yako huko ale balo na barabara ino yako huko igoro sasa ni murarika tukika campaign hindira twokite na president kule kiria-ini na hindira president okire 2 years ago twihare kiria-ini ndamwiri ohoro barabara ino ya Kajama Kamagogo Kiriko Kagumo-ini Kora Managa Gitugi guthii nginya Chui ndamwiri kandia mwirire na ngimwira ndagitari no ngamagire mone barabara iyo tutigire mone barabara iyo na reke ndimwire andu aitu ongekorwo ni kuri mbeca cikorwo ciri ngunderu ni cia gwaka mabarabara koguo ongekorwo ni ndirahotire through beti uyu turahota kugucia bilioni ng'ima yuke guku rwakiru ni turageririe barabara ino iragirirwo guthii kundu gwitagwo Homa Bay kana Migori kana Siaya no tugithii tukira president andu amathio ni maguthurire na magiguthurira beti na magiguthurira mu abo tuhe barabara iyo nituhurire president William Ruto Murui barabara ino ni na beti twamigirite kundu gwitagwo Siaya muri moigo kundu gwitagwo Siaya kuu nikuo twamigirire mbeca cia barabara ino cithiite naku no tondu munene wa bururi ni atuiguaga agitwika gitio ndirenda gukonfirm barabara ino tayari ni njikirire ciringi 1 billion Kenya shillings na barabara ino ni kwandika anake na airitu aingi airi ino ongikorwo hena mwanake kana muiretu uthombeire gutwara turagita magrade na bakora na maundu macio mothe akwiyandikithia na muciri ni mutio muciri ni mwa muciri yandikithie mwaka ucio mugima barabara iyo gwakwo agukorwo wira andu akwenja barabara makumo guku itranyita neo twitaga maendeleo koguo uhoro wa barabara ino ni undu wa maana muno ni undu waki area ino kwina macani kwina kahua niguo kana tiguo na ni muri iria na ni muri avocado na ni muri macadamia barabara ino ituirehia na mugunda niguo kana tiguo barabara ino riu yakwo murithia anywe iria riregira gwakuja ona kahua ni muri hota gwika atia kahua ni muri hota kuumiria nituranyitana barabara ino migunda yothe ya Rwakiru kuma haria yambiriirie migunda ni kugia bali ni hakugia matatu cirigaraga haha cigithie Gitugi na cigithie kuria kungi ona cikiuma Nairobi cirithia cigatwikaniria barabara ino cikiambata kiria-ini koguo mundu kuhota gwaka kamukawa ona thoko ni cigukura na nikio
hĩndĩ ndamenyire tũgwakĩrwo barabara ĩno ngĩthiĩ ngĩthaitha president agĩtũhe thoko ya Kagumo-inĩ nĩ ĩrakwo kana ndĩrakwo no anga mwathurire Kĩrimũ mũndũ ũcio nĩ ndagĩtarĩ gati ndagĩtarĩ agĩthiĩ agĩetha barabara akĩmenya nĩ gũgũkũra agĩthiĩ akĩiguithia president Kagumo-inĩ gũgĩakwo thoko na maũndũ macio mothe ndiĩkaga ndĩ wika twĩkaga na mheshimiwa Betty Esa tondũ ithuĩ nĩ mwatũthurire. Betty yako sawa ama hayuko sawa? Wangapi wanasema Betty yako sawa? So wewe Betty usiuzie uoga ya TikTok na Facebook na WhatsApp tondu enda irio guoya agokaga na guoya ati ne mũkũmugĩrĩria ndamwĩra ithe mimi sitaki mũvuri kana mũrenda humbĩrwo nĩ mũtirenda kũnyona ũguo mũnyone mũthenya marigici na mone tũtinaugĩrĩrio matikauge tũugĩrĩirio tuko tũmũrĩkĩtwo nĩ ithara rĩa nduthi etiguo inyuĩ mũtingĩgĩrĩria atongoria anyu na gũtirĩ ndĩmũgetigĩra tondũ hĩndĩ ciothe tuoka na mheshimiwa wĩtagwo Betty ona indoka gũkũ thaa ici tũraria ũguo anake atatũ nĩ magĩa na nduthi nĩguo kana tiguo atumia 15 nĩ magĩa na maburi ikundi 10 o gĩkundi nĩ gũthiĩ na ciringi 50 acio angĩ moka gũkũ mokaga moko matheri nĩguo kana tiguo mokaga moko matheri tiguo nĩguo kana tiguo kana nĩ maigagĩrĩra otomenyo angati 1 term 2 term half term no term wape washindwe inyo nĩ mwena kura kuu etinyo mwena kura inyo nĩ mwatũthurire na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no inyo mũgatũthura etiguo o mũndũ we have 6 ballot boxes kwĩna ballot ya president kwĩna ballot ya governor kwĩna ballot ya senator ya women rep ya MP na MCA na nĩ njũĩ inyuĩ nĩ mũgathura wĩra kana mũtigathura wĩra mũgathura macirogani ma 1 term na 2 term macio nĩmo mũgathura na acio maroka gũcindana na ithuĩ gũkũ tondũ nĩ moĩ matũire marĩaga basarĩ itũ matiaragia ũhoro wa basarĩ kana nĩ maragia ũhoro wa basarĩ tondũ nĩ moĩ matũire marĩaga mbeca cia gwaka macukuru matiaragia ũhoro wa macukuru tondũ nĩ moĩ mokire makĩiga mahiga haha atĩ barabara ĩno nĩ gwakwo matiaragia ũhoro wa barabara rĩu gakĩrigwo atĩrĩrĩ magacoka mathiĩ atĩa gwĩka siasa magoka gũkũ kũmwĩra atĩ inyuĩ nĩ tũkamoria basarĩ itũ rĩ yathiaga kũ mbeca cia macukuru rĩ ciathiaga kũ tondũ mĩciĩ nĩ ĩrekĩrwo thitima thaa ici rĩ mbeca icio cia thitima ciathiaga na ithuĩ aikari a mathioya tũtirĩ kĩgu etiguo tũtirĩ kĩgu 2020